Nĩ ngatho kũrĩ we mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Media, na tũkĩrĩ haha tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mwena wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Mr Wonderful kana Karangũ wa Mũraya nĩ arokeirio bara nene nĩ mafans make, na Kenya aingĩ nao nĩ thutha wake gũkorwo agĩposti kabica keho karĩa marakorirwo makĩhũra na Pastor JJ kana Bishop JJ Gĩtahi na family yake na crew yake, na gabica karĩa gatũmire Karangũ ona kũrwo agĩcoka mwena wa online atuĩke wa kwĩnjierethera ona gũtetera family yake. Mbica iria Karangũ wa Mũraya arakorirwo agĩposti mũthenya wa ira cironanagia Karangũ marĩ hamwe na Pastor JJ, mũtumia wa Bishop JJ hamwe na ageni angĩ arĩa maragĩkoretwo makĩhave some nice time metha-inĩ kwa Mr Wonderful. No nĩ hena gabica kamwe Karangũ aratuĩkire wa kũrekereria karĩa andũ aingĩ mararigirwo gĩtũmi gĩa Karangũ gũkorwo agĩkarekereria nĩ kĩrĩkũ, kuonania atĩ gabica kau nĩ karakoragwo gakĩmũcambithia na ona ningĩ kũiga mũtumia wake gĩconoko-inĩ. Gabica gaka karonanagia mũtumia wa Karangũ kana Triza Karangũ aikarĩte harĩa ũguo dining room eroreire ageni acio enyitĩte rũthĩa, harĩa andũ mararigirwo kana nĩ kũrĩa ena heho nyingĩ kana nĩ kũrĩa arerirĩria gũthiĩ gũikara hau no ndangĩona kanya ga gũikara nao kana nĩkĩ. Andũ aingĩ nĩ mararutire mawoni matiganĩte nĩ ũndũ wa gabica gaka tũronania haha, harĩa aingĩ maraugire mũtumia ũcio nĩ mũhambo na koguo nĩkĩo atarenda maũndũ maingĩ. No ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, mama nyumba hajawekwa kwa picha. Mama nyumba ako dining akingoja waheshimiwa wapigwe picha, kafanie ndĩhinyĩrĩrie mbica-inĩ ĩyo. Angĩ makauga atĩ ageni a Karangũ nĩ maraigua me comfortable mũno nyũmba-inĩ yake gũkĩra mũtumia wake. Angĩ nao makoria atĩrĩrĩ, ũngĩikara haraihu atĩa na ageni angĩkorwo niwe ũtuĩkĩte wa kũma invite nyũmba yaku. No rĩu andũ angĩ nao makeyumĩria makarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa Karangũ aigĩte mũtumia wake na heho na nĩkĩ hihi atangĩmũ embrace ũrĩa Bishop JJ atuĩkĩte wa kũ embrace mũtumia wake, kuona atĩ macuguri-inĩ mau mothe ma ũria na JJ aragĩkorirwo agĩgĩthiĩ na mũtumia wake. No wa Karangũ ndarakĩoneka gũgĩkorwo agĩgĩthiĩ kana gũgĩkuhĩrĩria ageni a mũthuri wake. Agĩtetera, Karangũ wa Mũraya nĩ aratharirie mbica ĩyo kana nĩ atuĩkire wa gũtharia mbica ĩyo, kuona atĩ nĩ mũreheire bara nyingĩ, bara imwe atangĩhota gwĩtiria, na atuĩka ona wa gwĩkĩra gabica kangĩ karĩa atuĩkire ningĩ wa gũgatharia, auga atĩ ahũra mũtumia wake mbica aigĩikarĩire gĩtĩ metha-inĩ very comfortable, na Karangũ agĩkorwo akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ageni mathiĩ onayo nĩ magĩkoragwo makĩrĩ comfortable, kana kuonania atĩ ciana ciake na mũtumia wake rĩ matikaraga dining, kuona no rĩrĩa ageni magĩtuĩka a kũinũka kwao rĩ onao nĩ matuĩkaga a gũikarĩra itĩ icio ageni megũgĩikarĩire na magagĩikara me comfortable. No ningĩ ona thutha wa gũposti gabica kau andũ angĩ nĩ magĩũkire na violence makĩanjia kuga ageni maragĩkĩra nguo cia takĩ, no mũtumia wa Karangũ araheo hood ya advert ekire. We wĩ ta mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora TV, mawoni maku nĩ marĩkũ? Thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Until the next